na kana jamba ya bũrũri na ũrĩa wakorirwo akĩhũranĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ na ũrĩa ũrakũrĩkanĩte ta Brigadier John Kiboko nĩ agĩkuĩte. Brigadier John Kiboko agĩkuire rũcinĩ rwa ũmũthĩ thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital na nĩ thutha wake gũkorwo agomeirwo nĩ ndwari kwa kahinda karaya na kũrĩa ciĩga imwe ciake cia mwĩrĩ irakoretwo itakũruta wĩra na njĩra njega. Kiboko erĩga gũkorwo akĩonekana mũingĩ-inĩ hĩndĩ ya mathiko ma ũrĩa warĩ mũtumia wa njamba yahũranĩire wĩyathi gũkũ Dedan Kimathi na kũrĩa aragĩkoretwo agĩthingata kana aragĩkoretwo akĩhũranĩra ihoto cia arĩa mahũranĩire kana makorirwo makĩhũranĩra wĩyathi wa bũrũri wa Kenya. Nĩ riboti tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki Tuti Chege wa Wanjohi. Riboti ya kĩeha nĩ ikinyĩire andũ a nyũmba, arata na makĩria bũrũri wothe ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Brigadier Kiboko rũcinĩ rwa ũmũthĩ agĩkuĩra thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital kumana na ndwari ĩrĩa ĩramũhatĩkĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Amarĩtwo njĩtagwo Agnes Mũrugi wa Brigadier Kiboko ndarĩkĩenda kũruta riboti atĩ mũthuri wakwa nĩetwo nĩ gũthiĩ ngũthiaga na gũkũ maombolezi na nderwo nĩ kũcoka ndacoka no ndacokia ngatho arĩ Ngai nĩ matuko macio amuhete nĩ matuko maingĩ. Arĩtwa njĩtagwo Samuel Kĩbunja wa Njaũ. Kũndũ gũkũ tuokire na ithe wa Kagwe nĩwe Kiboko mwaka wa 1965 kĩndũ mweri wa mũgwanja 15 ũguo na tũikarĩte nake mũno matuko macio mothe nginya rĩu oka kwĩrwo nĩ athiĩte. Niĩ na ndaigua ndamaka mũno tondũ yatigĩrĩire nĩ gũkaroka. Marĩtwa makwa njĩtagwo Thu wa Gacino nĩ niĩ MCA ũrĩa ũthurĩtwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ward ĩno ĩtagwo Kanjuĩrĩ ward na ũmũthĩ tũrĩ gũkũ itũra rĩa Ngorika kũndũ itũra rĩtagwo Shakora kwa mũthuri wĩtagwo Brigadier Kiboko na tũkĩte tondũ nĩ tũnyitire riboti Brigadier Kiboko atũrĩte thibitarĩ na twanyita riboti atĩ ũmũthĩ nĩ ahurũka. Ndũmĩrĩri-inĩ cia macakaya kuma kũrĩ atongoria thirikari-inĩ, arata ake na makĩria andũ a nyũmba yake, Brigadier Kiboko atambũrĩtwo ta mũndũ ũrarĩ mwĩrutĩri wĩra, mũndũ ũrarĩ na wendi mwega kũrĩ bũrũri wake, mũrata wa aingĩ na makĩria gĩtugĩ kĩnene gĩa bũrũri. No nĩ arutĩte wĩra mwega tondũ nginya tuoka tiga niĩ nĩ ndĩragĩthiana matinga gũkũ ndarĩ andĩkwo nĩ mũndũ, arutĩte wĩra na iguithanĩtie na andũ a itũra wega sawa. Rita rĩa mũthia Brigadier Kiboko onekire mbere ya mũingĩ nĩ igongona-inĩ rĩa kũhurũkia mũruna Mũkami wa Kimathi na gũkũ agĩikia ihoya kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra matigari ma mũtigairĩ njamba Dedan Kimathi nĩ monekana na makĩria kũhurũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya gĩtĩo, na oho akĩhoya njamba iria ciĩ muoyo cia Mau Mau kũigĩrwo keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Reke tuthikũrie uga Kiboko Kimathi athikũrio ĩ ndige ndamũthikangĩrie kwa Ngai. Rĩu nĩ athiĩ tondũ nĩ athiĩ rĩ nĩ amũthika makamu wa rais na rais nĩ ngũmũhoya ihoya. Na kuona ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ, rĩu nĩ ihinda rĩa atongoria, andũ a wendi mwega ũndũ ũmwe na andũ a nyũmba yake gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyitanĩra nĩguo kũhurũkia mũtigairĩ Brigadier Kiboko na nginyagia kũrĩha mbiru yake ya thibitarĩ ĩrĩa yarũgamĩrĩire ciringi mirioni 3.1 tarĩki 3 mweri-inĩ ũyũ. Na tũngĩũria endi wega matũgĩteithĩrie nĩgetha mbiru nĩ ũbote kũrĩka ona nginya tũbote kũmũhurũkia wega. Nginyagia rĩu haha nongerera mũciĩ ũyũ ndũrĩ na gatũ nĩ kũrĩka nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Mũrimũ nĩ ũgwati makĩgerie na ithuĩ tũkĩgerie gũkũ itũra no itũra nĩ tũkũmwamũkĩra wega tondũ nĩ wa itũra rĩrĩ. Marĩ thirikari-inĩ arĩa tũthurĩtwo nao nĩ ngũmũhoya na inyuĩ mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ene famĩlĩ ĩno, mwĩtĩkĩre tũkorwo twĩ hamwe, mwĩtĩkĩre tũkorwo tũgĩcera mũciĩ ũyũ nĩgetha maũndũ marĩa mothe mekũbatarania mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Kĩambati nĩ oririo nĩ mĩcinga igana ĩrĩa mũhũthagĩra mũtitũ, Kĩambati akĩmera mũno nĩ rũthingani